Hakuhĩ na wabici cia kĩama kĩa UDA rũhonge rwa Naikuru mwena wa Milimani, maabitha aya a borithi mekũigĩte ũgitĩri kuma mathaa ma rũcinĩ meharĩrĩria-inĩ ma mũcemanio ũrĩa ũkũharĩrĩirio nĩ atongoria na amemba amwe a kĩama kĩu. Anthony Wachira ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya London nĩwe uma ũgomithanie atongoria aya gũkũ na muoroto wa kũmũhũrĩra ndebe mbere ya gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 4 mweri ũkĩte. Mimi nilikuwa na mkutano hapa area ya Milimani kumeet na mobilizers wangu nifanye mkutano kwa sababu we have only 2 weeks and it is unfortunate. Mkiangalia vizuri, hawa wote ni askari wamejaa hapa. Tumezuiwa kufanya kampeni zetu. Unanipiga wewe. Unanipiga wewe. Huyu umenipiga mimi hapa. No maya matigana gũkinyĩrĩra na kĩrĩa kĩrũmĩrĩire nĩ ihenya o mũndũ akĩgeria gwĩthara kumana na marũrũ ma ndogo ya gũita maithori ĩrĩa borithi mahũthĩrire kũharagania atongoria acio. Mbona wale wengine wa Jubilee na zile chama zingine wanaendelea to hold their meetings na wanakataza sisi to hold our meetings? Hiyo kweli ni haki, wananchi? Atongoria aya nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ makiuga borithi marahũthĩrwo gũkiria mwena ũrĩa ũranyita mbaru mũnini wa president mũgarũ wa watho na gũtindĩkĩrĩria aikia kura a wodi ya London gũtua matua kĩa hinya. Hamuta force wananchi wa Nakuru wa London Ward kupigia candidate wa Jubilee kura. Kwa hivyo you are misusing the police. Matiangi, na wewe kaa kama CS wa security na Inspector General wa polisi, nataka kukwambia inakaa kama wewe pia umeingia kwa siasa and you have become a partisan politician. No na kũrĩ o ũguo, nĩ kũgĩte na njokanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka atongoria aya na borithi makĩgeria gũtarĩria o nĩ wĩra wao mararuta wa gũtigĩrĩra watho nĩ warũmĩrĩrwo na makĩria wa gũtigĩrĩra mawatho ma kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 matinaunwo. Unasema amepata. Sasa Na watu wa go on record. Go on record saying that. Going on record. Sheria ambayo unatumia kutufukuza ni kwamba hatujapeana notification na notification imechukuliwa na ofisa wako. Kwa hivyo ile kitendo utafanya, ujue unafanya kinyume cha sheria, kwa sababu kama unasema sheria ya kutuondoa hapa ni notification, madam wako ako na notification. Enda, enda, enda. Enda, gari ndio hiyo. Igeria rĩa atongoria aya rĩa gũtabania mĩcemanio ĩngĩ ya gwĩka kambĩini nĩ rĩringĩte ihiga thutha wayo kũharaganio na ndogo ya gũita maithori, na kũringana nao gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa rũhonge rũrahũthĩra gĩthũri na kĩmenyano wĩra-inĩ wao wa gũtungatĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Theory, Embakasi West. Embakasi West.